Kigali, Rwanda. Nĩ bũrũri wĩgĩrĩire ngumo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkorwo kinyanĩire ikĩro cia ũtheru na njĩra nene, ũkinyanĩria wa mawatho na mĩtaratara ũkĩũmba ngũbia ĩngĩ ya mwanya. Ũyũ nĩ mũciĩ wa andũ matanyihĩire milioni 13, na gatagatĩ-inĩ kao nĩ kũrĩ gĩkundi gĩa bata kĩa atwarithia a nduthi arĩa maigĩte ngumo ya Rwanda gacũmbĩrĩ-inĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. O ta bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Rwanda ũiyũkĩtie ũkui wa nduthi ta ĩmwe ya njĩra ya ũkui ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ na ĩrĩa ĩkũraga na gĩkĩro kĩnene. Ĩndĩ ũramati wa rũhonge rũrũ wanakũrwo gĩthiriba, Rwanda maciĩtaga taxi moto, Kenya tũciĩtaga nduthi. Nduthi 20,000 gatagatĩ-inĩ ka 46,000 iria ciandĩkithĩtio Rwanda ikuagĩra mũciĩ mũnene wa Kigali, na ĩno nĩ nini mũno ũkĩringithania na nduthi iria ikuagĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi ũtukũ na mũthenya. Ngũrani ĩrĩa atĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtirĩ mũtaratara. Ũthingatithia wa mawatho na mĩtaratara ũkui-inĩ wa nduthi Rwanda ũtũmĩte mĩtino ĩnyihe ona gwata ũgitĩri kũgacĩra. Ũhũthĩri wa helmet gũkũ ndũhũthagĩrĩrio, na ta kĩrore wĩyonere gũtirĩ nduthi ĩtĩkagĩrio gũkua makĩria ma mũthii ũmwe, na mũkuo na mũkuani no nginya akorwo harũkĩtie helmet, amu gũkũ ũyũ nĩ watho, na to watho nĩ watho mũrũmu ũrũmagĩrĩrio kĩinyio hatarĩ kwarĩrĩria. If you want to take the motorcycle, you have to take the helmet, because here in Rwanda, there's too many accidents. So the helmet can help you with the passenger and the motor. So that it's good for you use it. Hivi tunatakiwa kubewa mtu mmoja. Tena anakuwa amevaa hii kasketi. Kwa hiyo hapa hatuitikiwe kupeleka watu wawili au watatu. Ni mtu mmoja. Hatuwezi kupeleka na mizigo, ni mtu tu peke yake. Kama hutaki kuvaa kaske, hauwezi kaketi kwa hii moto. Ugoko athii nĩo metagia helmet maharukie mũgarũ na Kenya, kũrĩa athii matendaga gũciona, na itũmi cia kwaga ũtheru ona gwata ũgima wao wa mwĩrĩ. Mũira ũtua itua rĩa kwĩgĩra nduthi yaku gũkũ ona kana kũgĩa marũa ma gũtwarithia nduthi, no nginyagia o mũtwarithia ambe yandĩkithie sacco-inĩ ona kana kĩũngano-inĩ kĩmwe kĩa ene nduthi, na nduthi yaku oho ĩgathikwo mũtambo wa GPS kũmenya kũrĩa ũrathi ihinda-inĩ rĩna, ndeto ĩrĩa ĩteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũgitĩri. Nikipeleka mtu mmoja inapashwa niende taratibu, niende mzuri bila kwenda mahali penye haitikiwa. Tena vinaendeka vizuri, kanipokeza hizo hela yangu na yeye akaenda na usalama wake. Yeah, insurance is very expensive here in Rwanda. So because it's in 2012, so I began this job. The insurance was 14,100 francs. So now here 2025, 2024, the insurance was very expensive. It's very expensive for the motorcycles. Gũkũ nduthi ikuagĩra o harĩa hathĩrĩirio nĩ watho, ona athii maigagĩrwo harĩa watho metĩkĩrĩtie, na mũtwarithia wa nduthi akoragwo egwatĩire kandi ya kũrũgamĩrĩra ũrigiti wake, ona ũrĩa akuĩte kũngĩtuĩka nĩ kuumĩra mũtino. Kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩno Rwanda, mũtwarithia aya kũhũrwo faini ya gatagatĩ ga ciringi 20,000 na 200,000 cia Rwanda. Ici nĩ gatagatĩ ga ciringi 2,200 na 2,222,900 cia Kenya, kũringana na ihĩtia rĩrĩa mũtwarithia ekĩte. Twĩtĩkĩrĩtio gũkua o mũthii ũmwe tu, na no nginya aharukie helmet. Angĩreka kũharukia, tũtimũkuaga. Tũmwĩraga tũtiramũkua, eterere ngari. Amũkwaga kũharukia helmet, wĩigagwo ũgwati-inĩ wa gũkũ kwa watho. Nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na ũrũngĩrĩru barabara-inĩ, o nduthi Rwanda no nginyagia ĩgĩre na mũhũri wa mwanya ngũbia-inĩ ya ndereba na mũthii wake,
na kodi ya mwanya ĩrĩa ĩcabithĩtio jaketi-inĩ ya mũtwarithia wa nduthi. Ukinyanĩria wa mawatho na mĩtaratara Rwanda ukinyanagĩrio nĩ rũhonge rwa Rwanda Utility Regulatory Authority, na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Jean Pierre arauga mĩtaratara ĩno nĩ mateithĩrĩirie hanene. First of all, we teach, we set rules, and we enforce them. So any country that wish to have order, they have, first of all, they have, we have to have their, to understand their language, to approach them, to teach them, because they are, most of them, they are young. Compliance is mandatory. They do respect. So I do believe even in the other countries they can enforce. Maya turarĩrĩria ti mageni maitho-inĩ ma atwarithia a nduthi ona gwata honge ciothe cia kũramata ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo gũbatiĩ kwarĩrwo mĩtaratara mĩandandũku kũrũnga rũhonge rũrũ, amu ona Kenya no tũhote. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.